ciĩgie mwana rĩu wacoka na mwana nĩ wĩra wokire kwambĩrĩria kana gwathire atĩa ndambire rĩu ndauma kũu na mwaka ndatua kũmũtiga mami nĩaregaga ndĩmũtigĩre tondũ nĩonaga nĩ mũnini so akĩnjĩra nyambe njikaikare gĩcagi ngĩikara gĩcagi mĩeri 6 ta mĩeri 6 rĩu ngĩmũtigithia kuonga na ngĩthiĩ rĩu ngĩmũtigania ngĩthiĩ Naivasha rĩu taũni gwa cũcũ rĩu gwa cũcũ witũ tondũ agĩikara gũkũ ngĩgũra matumbĩ na ngĩgũra gatoo ngĩtherũkia matumbĩ na ngĩambia kwendia so ngĩrori matumbĩ Naivasha ngĩona nĩ kũroma mũno ngĩandĩkwo handũ karabu-inĩ andũ arĩa magaga gũtĩa andũ arĩa marutaga wĩra kĩrabu rĩngĩ makona ta makoragwo rĩngĩ na maũndũ matarĩ mega reke ndĩmere ti gũgũthiaga tondũ niĩ nĩ ndandĩkirwo na ndaikarire kĩndũ mĩeri 6 hau no ngĩkorwo no ũkorwo na mathĩna no ti ũrĩa kwĩragwo niĩ njũĩ wĩra nĩ wĩra bata nĩ wĩhe gĩtĩo no menye ũrĩa ũreka tondũ niĩ ndarutire wĩra ruta wĩra kĩndũ mĩeri 6 no twathire tũkĩhana ta tũkũhĩngĩcana na mwene ngĩambire kũruga kahũa na matumbĩ bado ũrũragio kũu irabu-inĩ icio so ngĩona ĩno ĩna baida gũkĩra nginya kwandĩkwo ngĩenderea although kwari ona mathĩna o kũu bado ngĩona rĩu gũkũ nĩ kũmira mũno kethi Nairobi ngĩũka Ruiru ndio matumbĩ bado woka Ruiru so ndendagia matumbĩ gwa Kairũ andũ a Kairũ manjũĩ kairĩtu ka matumbĩ andũ a Ruiru ndendagia irabu-inĩ ũtukũ na mũthenya ngendia kũu mĩjĩ-inĩ andũ aingĩ a mĩjĩ-inĩ manjũĩ ngĩendia ndiona rĩu wĩra ũyũ rĩ ti mũru guo no rĩu wĩra ũrĩa ndĩreka rĩ nĩ ndĩrarĩa na nganyua na ngarĩha nyũmba na maica ti moru tondũ no ndĩrehumba no rĩu ũmenye atĩrĩrĩ ndĩ na mwana na nĩ ndauma ũrĩa rĩu na no arakũra ngĩambire gwĩciria ũhoro wa mũtũrĩre wake ngĩona gũkũ Kenya kũrĩa nĩ ũkũrĩa wega na no ũkuona rĩngĩ nginya sponsor na kũige wega no rĩu mũndũ ta ũcio ambia kũmwĩra story cia mwana rĩ mũcio mũtirĩ hamwe so ngĩona wega rĩu niĩ nĩ njethe wĩra at least handũ ngũhota gũsave kĩndũ nĩguo ndambirie process ya gũthiĩ Saudi na ngĩona nĩ kĩharakicwo mũno na ngĩthiĩ rĩu ũrathiĩ Saudi Arabia rĩu ndathiĩ na okay utanamba gũthiĩ Saudi Arabia rĩu kĩrĩa gĩatũmire we personally wende gũthiĩ kana meciria makwenda gũthiĩ Saudi Arabia nĩkĩ kĩu gĩakũgucĩrĩirie nĩ marĩa wakoretwo wereire gũkũ kana nĩkĩ hihi tondũ most of the time ndathikire rũgano rwa andũ aingĩ ta rĩu tawe arĩa rĩngĩ mathiĩ handũ makagĩa mwana ũkaigua rĩngĩ niĩ nĩ mũthuri wakwa ndoragĩra atige kũbuataga ngĩona nyambe njũre reason yaku ya kwenda gũthiĩ yarĩ kĩ ndigetha thondeke future ya mwana wakwa so athire gwetha mbeca ndathire gwetha mbia tondũ ndathũraga ona rĩu no thũire mũno tuge thaa ici nĩma ndakiumire kũu na ndigacoka ũcio nĩ ũndũ ndĩcua ndigacoka ndakĩhika kũngĩ obvious ũkũhika na mwana rĩ nĩ stress kwanza wakahĩ nĩ stress mũno na hĩndĩ ĩyo wĩna handũ haku rĩ kana wĩna handũ ũngĩmuonia rĩ ona mũndũ ũmwe nake rĩ nĩ mũtĩanaga ngĩona rĩu wega rĩ nĩ nyambe njethe ona okorwo no gaburoti nĩgetha mwana ũyũ angĩkanjũria mamu nijenge wapi ndĩmwĩre ha gũtirĩ hingo makagiana in case ũngĩkorwo nĩ ngahika no ndionaga so Bora mero na ho ko ndona abaritago Benson Maina aikira link ino hau nigetha ukorwo kiona mritago Paris murithi wega na subscribe Zakata so wira mwega uraruta wira andu macie gucia tafadhali Nyabu Dani ndakona kusalimia Paris much love sana ka story kana tubamba sana usini mwito Zakata mso atwanete nawe bamba tubamba nako ate Paris tunakupenda sana napenda pia ni Lenz akiuga Lisentin golf Alijanto kwa dakuga aya mundu ya hange ni aruga ati tawata ini hado kugite atirire ati jigai mahoya-ini thimu yakwa umuthi ni rarega gutagia ndukamakecia yarega gutagia nducia no tigana igira thini wa link hau ya YouTube hau no subscribe tafadhali nigetha ukorwo kiamukira wega mundu tagwo
Peris Murithi sipa mapewa wathire kuno kan thank you so much ndakuona orakiuga ati ndani sana watching metogo Jane Wanjo yokiuga in tata asante sana metogo Yune wabo yokiuga tata Monica ndani sana thank you muno aya ndio kureto meto ni metogo tata Monica tuna metogo Peris Murithi okona kone kwa Meko FM tafari atigi ni kwina mura shabiki na gikwira okona ko gikorokia mukira mwago na njira njega muno na ya mwanya in the meantime urathikiriria Mawiko FM githima kia mwihoko leo twacokera twa murutagwo Peris twathie kuria runi twathie na kuria Saudi Arabia ndathi mutulira wahana ateri kuria okay wabera ni gicokagiria Ngai ngatho tondu ngiuma guku ri ndeciragia ndathi kwa mundu direct no ngikora ni ndagwira na ngiona wira gwa kambuni kambuni turutaga na mieri iri okwenda yani kana iri mukuiguanira na mukuguri tuga mukuguri rĩngĩ oka mũiguanĩre mĩeri 3 ũgũthiĩ mĩeri 3 yathira nĩ ũgũthiĩ off wĩ off nĩ hega tondũ nĩ mũtũnganaga mũrĩ aingĩ rĩngĩ ũngĩkorwo wĩna stress nĩ mũkũrutana tondũ ona mwĩ hamwe so nĩ ndambire ngĩona wĩra nyũmba ya mbere ngĩikara mĩeri 9 kuona ũkorwo na mathĩna no mũndũ no magirĩria ngiumĩrĩria ngĩthi wa kerĩ ũguo na ndwari na rĩrĩ ndwari na kiagago kia ngoro watara wĩna mwana watigana gũkũ na kũrĩ ũrĩ ndũngĩhota atĩ kwĩ handũ ũngiuga atĩrĩrĩ nĩguoya ngari thiĩ na njoke wĩra mũndũ nĩ aing'amaga ngoro no rĩu rĩ kũmwe nĩ kwĩrutĩra nĩgetha mũtũrĩre wa rũciũ wagĩrĩre so ona ngĩthiĩ nĩ nderutĩire na ona ngiuma nyũmba nĩ ndaiguire maithori no ngiuga rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ no agĩire mwana ũyũ thaa ici mũnini ona no ndĩrakũra na ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ toguo mũndũ aragĩthiĩ ũrĩtwo nĩ hinya nĩguo kumbe wathiĩ kũrĩa maũndũ matiarĩ moru ũguo matiarĩ moru kũmwe nĩ gwathiaga gwakorwo gwĩ kwega kumwe gugathuka riu uguo aya kawaida gutikia uguo mikurugo na miambatiriro ndikora twario muno na ciĩgie na kuria ona hera nduite kona tutira na tukihutia riu ni wagicokio uka uko Nairobi no acokire ngi guku Kenya riu guku hera wira uraruta thaa ici currently thaa ici ndirĩ wĩra ndĩraruta thaa ici ngoretwo ndĩ mũciĩ tondu ona ngĩũka ti atĩ nĩ contract ndarĩkĩtie my mom nĩguo pasire so ikibidwo njoke tondu ndingĩahotire kũruta wĩra ihinda rĩu rĩarĩ ritũ mũno harĩ niĩ so yabidirwo nyambe njoke tondu ona hau mbere-inĩ nĩ nguĩte mami na baba matirĩ maikarania koguo ngĩtuĩka yani thiĩ nĩ tarĩ niĩ mũciari wa ciana icio no nginya ingĩacokire ndĩcirorarore ndikora tuhutie muno mwana ucio thaa ici nĩ ndĩrakona nĩ ũratureti Facebook na kĩmo kĩrĩa gĩtũmire ona ngoro ngĩgwĩta mũno gũkũ kwa Mawiko FM nĩ kũmenya wĩ shabiki ũmwe womaga kuma gũkũ kwa Mawiko FM na tabarĩ ĩno tũrĩa twĩkaga tũkaga kwĩnamũra macambiki marĩa mangĩ kũmera he maũndũ ũngĩhota gwĩka na ũgĩthikagĩrĩria nginya redio yenyewe thaici ndabuata account yaku ya Facebook ndiona nĩ oraria ngiuma no nginya gũkorwo ngĩkũ approach na nĩ thoke twarĩrie nawe njĩre atĩ ũhotaga atĩ kũ maũndũ mangĩ tondũ mangĩ nyonaga ũgĩka mangĩ ona niĩ mwenye personal na ngarigũkana no ndema no hote na harĩ ciũria ona ndĩronire ngĩtarwo na he post mũndũ wĩtagwo Tata Monica gwĩkĩrĩte hau ũguo na harĩ kĩũria nyonire ũria hau na tũrĩũka na no gĩcokia na nĩgetha tũkũmenya rĩu tũmenye wega atĩrĩrĩ ũhotaga atĩa ũhoro wĩgiĩ ũcambiki na rĩu akorwo tũtũmera tũkuhana harĩ ũhoro wĩgiĩ Facebook nĩ kwĩrutĩra kwanja kuo kwĩ maũndũ maingĩ mara mũndũ nĩ akũrumanirie rĩngĩ nĩ wa post ũndũ ona nĩ magũka kũrike ona kĩ no mũndũ ndakuaga ngoro nĩguo so niĩ nĩ ngoragwo like nĩ nyendete kũ act mũno so ona tondũ tũingĩ njĩkĩraga andũ nĩ gũkenio makenagio nĩ tuo makenda kũnifollow aya andũ aingĩ nĩ mendaga gwĩtua kĩnjũĩ kũhũthĩre kiugo kĩu no kĩega rĩngĩ nĩ aumire nja wa bũrũri na agĩthiĩ na agĩkĩona tũbia tũrĩoni rĩu onaga aya marĩ gũkũ rĩ ti ta andũ ndonaga tarĩ andũ so rĩmwe nĩ ũgũkora postĩte mbica ndĩ gĩcagi mũgũnda ta ndĩ ngĩndonete wĩna waru ũciĩkĩrĩte haha nda-inĩ arabu ũcoke
So neja ndakuonia andu atiriri no urime no uthere na no wike tumaundu tuingi hamwe ningi ri tiga ni andu kuriganirwo ri o mundu ni ari ka history gake ringi ona ka mathina mona ringi ni nyunire ngu ngiakuria ai uthiete na ndege no goko kauna ngu ni ukuna tondu wa riri tiga ne gwitua ri ogwo niguo tukurite so ni nyenda kuonia andu gutiri undu utangika no uthere ona ni ngoragwo rimwe matoro-ini no ukorwo na matoro na no yurithe no yurithira ngiuka kuria muno wa Facebook kuria kwi post gukoretwo ndaharukia ku ngoro ngikirora uria marakiuga na ngona Niasumine no korwo kirora hau mwana wako ikorwo na message akorwo gistambura nigetha mundu akiigwe ne mani akijire haria ho uko kwa Mike FM tukira ndiko magukorwo kitoko tukiroraga message twambe tukumenyithie atiri tukumenyithie uhoro uyu kidogo we muikari wa Murang'a, Naikuru, Nairobi, Nyeri, Meru, Machakos, Kajiado, Mombasa, ona kana nja ya bururi mutambo ranyita munyuge guku guothe no Mawiko FM githima kia mwihoko urathikiriria Mawiko githima kia mwihoko. Asante sana kwa yule kwa mulito kwa rap the presenter kwa mulito kwa Kamikora Kapuliwe kwa mono kana jirani na mono makiria ametoka Joyce Hiuhu Kenya dako na kirikudina mtamto kwa mhubiri Yohana asante sana ametoka kwa Saira Doro degi mono metoka Lea Mugasa anti mulito kwa David Visanti judhu katogi msafio akiwate nunusio de sia keto githurai 45 na 44 na cia Jeffine Kinago Powero represent dakira arubro okay sawa ni boro no kinya to kuthakire ru urtoga D Brown ni to ndege muna kiwa kawa squari wero represent metogo msom cute amwene kiroya ndakona gatawega muritago Muritago double name Chris asante sana muritago gisomo radio please asante sana muritago munene murasta degi muno Bishop David Kimani Ebeneza wakiwa one of the best show again is here thanks for bringing it Dadora Taminas tuned as usual asante sana muritago Steve Harrison Alex Rakio dani sana ale ya thank you muno murito gorudi wa jiru murata thank you muno wa wero wa kibodi asante asikosari asante Queen yaka thank you muno makiria murito kawera kwagera thank you muno ne ukoro kidina mutabo mudu itago John wa kwa mwea Rajira Dani wa wero Westgate thank you muno ukoro do itago Nyandaro Benson Maina engineer town thank you muno makire kora muno akinango kitu wagataga ndako na muno makiria mudu itago Beth Sege wa Gasarage thank you so much kora muno akigajo mudu itago Magi Blessings Dani sana kuritago Githurai Beth Nyakio ndako na gatawega my sister with Dani sana mitago Gladys Pinches Count 021 wakiwa wedani siku yanga ndako na Sig Justin asante sana mitago agi kama degi muno muritago mwana murasta na gasoke galusia mwanya muno makiria ko wakuwe na andu iganona kana to hiuka kuyuka diagete andu iganona Magi Queen kawira kwagira agi kama Sakatamso Elizabeth Mwangi King Blessing asina mundita mena kuigira bas goko ne kwa Mike FM githima kia mugocirikiti kuhenda wega kiritagwo tha kenda ndeka 33 na igire turi tafarini ya ruri takurikire twarikire to no twathira mena gukorwo tukirunga maundu mengi megie Paris Murithi na in the meantime tukaba turikire na bro wa mutoko Sharky twacokereria tukaba tukimenya atiri Paris Murithi ahotaga atia
associate nandu nandu tondu ari na maundu mengi tuko tukiaria gwakinya ni hau akorwo na kiuria akorwo gitwikire kura mano wa Facebook ya Michael FM na link yo tuikia hau ya YouTube subscribe hau uguo video ciake tuko tugikia hau kana kirita gutabarire no tuko tukimiharukia na nigetha ukorwo kimiona wega ta wega na ukorwo kimicokera riki na riki na riki. The meantime, Sarkido